Njogu wa Njoroge na Mary Lincoln ni marakorirwo makirekereria ndumiriri nditu kugerera nenda ciao cia ũkinyanĩria. Eri maremetwo kuhitha marakara mao na marakorwo makiumbũra ndeto ici na kurekereria ndumiriri iria ironekana gukorwo irongoreirio andu specific aria niyo arata na kana andu aria aya eri makoretwo maigite hakuhi na friends in short. Njogu wa Njoroge wa mbere akiuga ati na akirekereria ndumiriri ino kuri andu na arata ake akiuga ati mwaka uyu gutie hindi tukumuigua kana kumona agi complain about arata gukorwo me toxic kana ungrateful kana even fake friends. Asha, he has learned and yet he has had enough of people na koguo he is now focusing on himself. Nyanogete ni arata gukorwo me ungrateful, me toxic, being the ones who are making his life toxic and also fake people around him. Na akauga he'll now focus on improving himself. Ndegũtindanĩra na arata tondu arata aingĩ mũno ni toxic, ni ungrateful na they are also fake friends. Na akauga tondu mũndũ at the end you're the one who reap what you sow. Akauga ke ndegwĩtĩkĩra ona hanini gukorwo end up as a victim of toxic friends, ungrateful friends kana even fake friends, and therefore he's only focusing on himself. Njogu akionania ati ni athomete na riake na akanoga gutindanĩra na arata kana kurirai na arata tondu friends are very very unreliable na they will end up being the opposite of what you would expect them to be. Na Mary Lincoln ona ake mwena wake ni arakorirwo akianika arata aria makoragwo magithi behind your back na ukorwo makikugaruruka, andu aria wanakorwo ugiteithia ugakora acio nio marakugaruruka na gugwika maundu moru. Mary Lincoln onake akiuga andu aya twitaga arata kana andu aya wihokete kana andu aya wanakorwo ugiteithia acio nio macokaga gukugaruruka. Eri makiuga onao ni mathomete ati andu aya twiga hakuhi kana andu aya maigite hakuhi nio macokaga gukorwo magigwika uru kana ona gukwendithiria uru. Ari ndumiriri ya Njogu wa Njoroge na Mary Lincoln makiarĩrĩria kiugo arata. Na ndugakiriganirwo gusubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.